muno mwiroreri haria hothe uri ugithie na mbere na kwirorera Inooro TV guko ithio ntukenaga rucini tondu hatie bata wa gutura na stress marakara gutinda ukirigwo ni nako acha Ngai agikwara hurire ri ndukene tu ni undu wa uguo wakera huro ni mwathani niwe kwina andu ngi muno marathire toro na matino okira we Ngai arahura ri tabe mucokeria ngatho no kene ni undu wa uguo njitekeria twigire thini wa umemerekia murihere amune twarikia kumuramura magatheti tena Njoroge wa Githĩnji na twamuramura ta uria mandikitwo Kimani wa Gacihi uria gatheti ciandikitwo Mr Jagon niguo twacimuramura guku kwa Inooro TV tafarire no Inooro rucini umemerekia murihere tondu ni mani murihere no onoriheirwo ri andu ane abata muno tondu maundu maria matwiraga na maundu maria magika ni maundu ma gukuria bururi andu aya mathia magetha mugunda kuria makeima mugunda ucio itono maikare naguo no makona atiriri Kamau na Wanjiko wao ri ni mabati ukona handu ona magikara Kamau na Wanjiko wao tondu matiekinya milioni 10-20 cia kugura mugunda ri no Kamau na Wanjiko no mone mundu 200,300 ri makamatinangeria handu makera Kamau nduega kuota haria Wanjiko nduega kuota haria ugia na handu ukikara metagwo Farmhold Ventures Limited marutaga wira wikuranire na wabici yao makora Jumatatu no kuoka makora Jumaine Jumatano Aramithi Friday Saturday Sunday kimya kiu kenge mweri ucio ungi ona mwaka ucio ungi ti kambuni ya fagafaga ti aguthama ti andu amaheni aya ni andu ama na thirikari ginya ni moe mana heogeranwa nyingi muno mana tugwo muno nundu wa kuruta wira mwega wa wendia wa migunda wakang'ethe kinyia hau turehere ageni aya Dena Martin Kamau wa Farmhold Ventures Limited niwe mutongoria thini wa kambuni ino na muthuri ogwitwo Festus Bogo wa Mathenge uyu wanguhiriria wina njuire no ikuraiha ta ya Dedan Kimathi wina kiurio ngimoria namba itu SMS ni 22488 Martin Kamau na Mr Mathenge karibuni sana good morning asante sana aya niwe Mathenge niye Mathenge niwe tunaga kwa Inooro niye mwana niwe ukaga kwa Inooro na Farmhold Ventures yes ugaturo horo wa migunda tugeithia ndamugeithia muno eroreri itwa muthenya wa umuthi niye njitagwo Bogo wa Mathenge kuma kuria gwa Farmhold Ventures Limited na watu ona haha ukamenya tuoka na uhoro mwega wakuhakikisha ati uhari uri na tufesha turia wigiire ni ukuhota kwigira mugunda muthenya wa umuthi neguo karibu sana nigo twira migunda yo yeko Martin Kamau yes MD Farmhold Ventures Limited maundu macio ndaria ri ngemurehe mitambo-ini ri ni maundu mama neguo no kigeithie mwiroreri ni wega muno ngarana rucini rwa umuthi mwiroreri wa Inooro rucini kejoe kanyaga kagugeithie na ngwire ni wega ni gucagura uikara mitambo-ini ya Inooro tondu kundu guku kwi maundu mega na no ku mundu ateithikagira ungikara hau uthikiririe kuma rucini no kuigua undu no kugune na ithio nikio tukire na ni wega ngarana ni undu wa introduction iyo uhoro ucio wauga ni matheri na tutingiongerera kana turutarute tukoretwo kuo Ngai atuteithĩtie na opportunity ino niguo ngwiraga Bogo rucini hindi atuka Inooro na tutiukaga tu nigetha ona tukiendie no hena mwanake we hau mwena wa Gatukuyu Mangu Gatundu North kuria guothe kuria tumite miena iria andu matui tugikura na makauga angikorwo uria ni Martin Kamau ona ni ndina mwihoko riu ngiuga ugu andu ta Gacehe ucio murata waku ni aramenya uhoro ucio ati ni to inspire ginya mbeu njithi na tukera aciari matiga kue ngoro hena ciana irarikirie form 4s hena ciana igukorwo na ringi ikirikia colleges mathi na mbere na kumomiriria wa mbere na ome tue andu utoria mundu wambe witue mundu nigetha utuo mundu koguo turi akenu ni kuroka guku nigetha tuthie na mbere na kuhe mundu hau mwihoko na nigetha ona tuthie na mbere na kwira mundu ucio hena mwihoko munene muthenya wa rucio karibuni sana Martin Kamau na Bogo wa Mathenge kuma Farmhold Ventures Limited twamuramura ngatheti ya Njoroge wa Githĩnji na tamakai mwaka wa 1966
ni ndiarĩ mũciare 1966 ĩka ya mũgũnda gũkũ Nairobi mwĩroreri ĩka njiũru na ĩka ĩkorwo kĩgwa kĩ ĩringanaga na uria shape ya mũgũnda ĩkoragwo nĩgetha nyite ĩkoragwo na 250 by 100 tunana one ĩka ya mũgũnda 250 by 100 tunana mwaka wa 1966 gũkũ Nairobi yendagio ciringi 350 ciringi 350 gũka ndagũrire na tũtikamutheke tondũ hena ũngĩ werekeire gwĩtwo guka wanyu ndoire kĩndũ onake witũ arĩ ndagĩtarĩ nĩagũrire na kengwĩre ngarana ndagũrire mathenge rĩu atĩ no tũri baba wanyu hihi ndarendetwo icio nĩ ũndũ wa rĩrĩ mathenge ũhoro wa mũndũ kũigithia mũnini wa kũgũra kĩndũ ya mũnini nĩ ũndũ wa matukũ maroka ũkũmera atĩa yuthi ĩno ndũkaigue atĩ handũ nĩ harendio thogora fulani wĩrĩre atĩ mbeca icio nĩ nyingĩ ti nyingĩ tondũ mbeca icio ũngiuga nĩ ũgwĩka nacio ũndũ ũngĩ cigũthira o rĩmwe pa wĩkore ndũrĩ onaki no kũigithia na mũgũnda nĩ ũndũ mwega mũno Kamau tondũ nĩ ũgũkorwo na gataito gaku karĩa ũngĩhũthĩra gwĩka maũndũ mangĩ maingĩ ona ũngĩenda mbeca icio rĩ tuge ta rĩu he mũgũnda tũramũrehera na thogora wa 150 ũgũrĩte mũgũnda ũcio rĩ gataito kau no ũkahũthĩre wone 150 ta rũni no hote gwĩka maũndũ mangĩ maingĩ wĩna gataito gaku na mũgũnda ndũragĩra mũgũnda nĩ kĩndũ gĩgũikara mũgũnda ndũteaga na mũgũnda nĩ kuongerera wongereraga Martin Kamau nĩ waigua ĩka ĩmwe thaa ici Nairobi akondirahĩtia ĩka ĩmwe ĩrarĩ njĩra kuma mirioni 400 gũthiĩ ũguo nginya bilioni 1 kuma ciringi 350 kuma 350 1966 no nĩ thĩna nĩkĩ andũ monaga ta tukiuga mĩaka ĩyo karĩ mĩingĩ akona kawe hihi atagakorwo ho kaba tukauga tucukuru tukaugaga na guka ta rĩu ngĩũria ngarana gũtuĩ na mĩario nĩtwĩrĩga ũthiĩ nawe Naroko harĩa tũkĩingĩra ha mũthuri wĩtagwo Bishop Mũrĩu nĩona nĩ bara-inĩ na ageithĩke mũno kũrĩa Naroko kĩrĩa kĩu agũrire mbeca cigana mũgũnda ũcio tũkĩrwo ciringi 20 itha ici nĩ mamilioni ma mbeca guka nake ni harĩa ndakaragĩria guka witũ rĩ nĩ atĩ arata ake othe rĩ andũ moĩ karibaribi kaĩria kauga bara ya gũthiĩ Mangu gũthiĩ Gakoe othe ũngĩigua gũkũ gwetagwo kwa ng'ania ndiko magweta nĩo marĩ arata ake we noyo ũtarĩ kĩndũ hau oi maĩ guka witũ rĩu ndiramenya kana hena mũndũ watwĩrorera akaugaga tũu nĩ tũ story no reke ngwĩrwo nawe no create ka history kega umuthi na Farmhood Ventures good reke ngomi ikome tutigaciarahũre ngomi koma itũtirĩ na ũru nĩ kũririkana twaririkana atĩ nĩ mũngĩatũgũrĩire kanyamũ ona ithuĩ no hihi hakĩrĩ na itũmi iria ciagiririe mũgũre 1966 Nairobi kwendagio ciringi 350 350 nĩ kũririkana 1966 nĩguo my sister Muthoni aciarirwo mathenge ũmũthĩ mwĩ kĩndũ tũngĩhota kwa afford tondũ mwaka wa 2030 2050 2060 gakorwo gĩtekũgũrĩka ona tiga hĩndĩ ĩyo next year gĩakorwo kĩongereire Farmhood Ventures mwĩna indo kũ twĩna indo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthioko na I think nĩ waririkana rĩrĩa tuokire haha nĩ twakwĩrire Gĩthioko nĩ kũndũ kũrakũra na njĩra nene mũno na ũngĩigua kũndũ kũrakũra as the day goes by ukamenya kũndũ kũu next year thogora ũcio ndũgakorwo with the same na harĩa nĩ handũ hetagwo Kavenge o kilomita 1 ate Kavenge kilomita 1 kuma Thika Garissa Road na kũrĩa tũramũrehere na thogora wa 150 150 yes size ni 50 by 100 na kĩrĩa tũgeragia mũno nĩ kũ make sure atĩ we mwĩroreri hau rĩ mĩgũnda itũ nĩ very affordable nĩ ũkũhota kũigithia na ithuĩ na ti ũgũrega 50 by 100 kamwe ũgũre ta twĩrĩ kana tũtatũ ũhote kũigĩra kanyamũ nĩguo namba cia thimũ ciarĩ irĩkũ cianyu by the Farmhood Ventures namba citũ citicenjetie nĩ ciarĩ 0704 040 333
ura namba yo thaa ici ya 0704 000 na nĩ ũgũteithĩrĩrio makĩria. Kamau wa Farmhold. Yes. Ciringici ngirigana rĩa 50 rĩ ciragũra kĩa 50 by 100 kũrĩa Kĩthioko rĩ. Nĩguo. No cio tu ngũruta kana mũgacoka mũnjĩra wa kang'ethere cia taitũ. Ciringici ngirigana rĩa 50 ici no cio tu ũkũruta. Tukwiraga na inclusive. These are cash offer tugithie kucerekera Christmas. Na ni maramenya umuthi ithuĩ twĩta Farmhold Ventures Limited. Umuthi tugire nĩguo turenda tutirihe mwaka ũyũ. Nĩguo. Tugietagĩrĩria rĩu next year. Koguo tuga tũngĩmanengereria hau waigua Kavenge nĩ mbere yo kinyĩte Kĩthioko. Koguo nĩ hathutha hanini. Handũ hena neighborhood njega mũno. Tondũ nĩ tũroraga na nikio ino ni phase 5 tutiendetie kiona kimwe ni mugunda mweru na athie kuu mwirorere ni akona mugunda uria tuoya tondu ni tugiko tuyuritie kana no tuikarire nikio ona ngara na mugunda witu nduikaraga tondu mundu athie akona kamwesa agakinyitithania tuigana tutatu arafu ciama nacio igoka na njira nene ugakora ta riu ku project icio igiri twendetie ngima ithiete na kiama kimwe na atumia ni korwo muraini wa mbere ndigatiga kuuga uguo thiini wa andu igana rimwe aria maingira office na itene atumia kwa Farmhold Ventures Limited makiethera ni uturo na guthera ciana na ni uhoro mwega biu tondu ni ithu tufati gugiethera generation ino ithutha witu koguo haria Kavenge mwena wa Kithioko ni igana ria 50 kashofa na ni turamenya tutingikinyia wiki igiri ati tukiendagia mugunda ucio koguo uguo aheo namba ya 0704 000 333 ungihura no ubukirwo proti imwe ko kana igiri kana ithatu kana eka na nituko tukiaraniria nawe ni muri wa office ithu ni turi wa office cieko iticenjetie cikuria mwena wa Ruiru ndani handu hetagwo Doctors Plaza second floor Doctors Plaza ing'ethanire na Cooperative Bank iyo Ruiru ndani na ungithie mwena wa Thika twina office haria Maisha Heights gorofa ya gatatu na tung'ethanire na haha hendagia andu moi chicken kana kienderio kia Isuzu mwena uyu ungi hau niho gutukora twita Farmhold Ventures Limited neguo na mukoragwo kou hende ciothe mukoragwo kou hingo ciothe na thimu yo itu ikoragwo ya 24/7 na nitutwaraga andu mugunda o muthenya na gutwara andu mugunda ni free mutirihagia kindu ta tucorere mbica ya kundu guku Kavenge Kithioko ni ndegwo kiuga ati kwina neighbors kuria Kavenge mwena wa Kithioko wa mbere tukiuga horo wa neighborhood ni twamba tukeyuria atiri tondu twendagiria andu othe hena mundu uria ka speculation ucio ni kuga arenda kugura giikare hau hena ungi urenda immediate settlement ucio ni tumurораgira riri aguthomithiria twana ha angikorwo ni guthomithia twana ri ni mari gibatara gwikaga shopping ka shopping center keha within the vicinity ni kuguko na riu koguo tukiuga horo ucio wa Kavenge kana Kithioko huthire Kithioko to nikio kiuikaine ni wega utengere hindi andu maratengera hindu gakorwo hindi andu mahumuka na niguo oerera riu koguo hindi no andu maratengera kuria Kithioko ndiraririkana ngarana last year tukiendia matu twagweta igana ria kindu thaici ungigua matu na wigua igana ria kindu ti matu ni kungi matu gwathongire tukire project ya matu igua tukigweta 300 riu thaici ri turagweta Kithioko igana ria 50 twambe twakwira ni very affordable red soil very fertile kundu kurima wega kirio ngenda kurima na kwi mai na thitima koguo ni kundu habitable Bogo wa Mathenge ni uri wathie kundu guku ona turari kuira ni tuthiaga kuhakikisha uronire ki kuhana atia murari kuhakikisha ki twari kuhakikisha ati maundu mothe maya matinira rauga niguo kuri ati kwina ikari ni handu ungiuga ni uguikara ni ukuona handu ungiguraga tuindo twaku handu ciana ciaku ciguthomera na ni kundu kwega muno niguo tugithie kuya migunda ino ni tugaga ati ni handu ithui enyewe tungiikara na koguo tugikurehera mugunda haha mwiroreri ni mugunda twahakikishite ithui ni twendete na koguo nawe ni ukwenda ni gwateri muthemba u ni gwa red soil profile neighbors ni kioronire mareka ni maraka na njira nene muno kama tiga
ungiona kundu makanitha manjitie gwakwo maihiga kundu andu maraka nyumba cia ihiga kuu ni umenyaga ni kundu kurakura na njira nene muno niguo na he handu ya nene muno ya Mugikuyu kundu kuu na no ciringi 150 na mwatwira ati gutire mbeca ingi mugacoka gwitia mundu ni mwitikagiria murihi wa kahora Kamau ithuĩ tũtiregaga mũndũ o wothe nĩtwĩtĩkagĩria mũrĩhi ũrĩa wĩna mbeca ciothe akarĩha ciothe na nĩtwĩtĩkagĩria mũkũrima mũdogo ũrĩa tũkĩhũthĩraga kũrĩha na kulipa pole pole nĩgetha onake tigĩre nĩagĩra kanyamũ na ndakanauge ũguo tũrauga ũkĩrwo 1963 atĩ nĩ famũhũndi ya mumire na opportunity ya kũrĩha kahora ithuĩ nĩtwĩtĩkĩraga. Asante. Hena kũngĩtiga gũkũ Kĩthioko hihi? Yes, twĩna kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Malindi na Hwai Malindi na kahinda-inĩ ta gaka tũkĩaria ũhoro wa Malindi nĩnjũĩ andũ aingĩ ũngĩthiĩ tũthimũ-inĩ twa andũ Google history-inĩ yao nĩ ũgũkora makĩrora rĩrĩ nĩ kũ mũndũ egũthiĩ December and among the destination ũgũkora Malindi na Mombatha South kore andũ angĩ marauga nĩ South Coast angĩ North Coast angĩ Malindi angĩ marenda gũthiĩ mwena o kũrĩa mũrĩgĩthiĩ mwena wa gĩcũa-inĩ rĩu Malindi rĩ nĩ njega tondũ wa mbere thaa ici nĩ ĩkoretwo affordable na tũrauga atĩrĩrĩ ona akoya affordable thaa ici ndĩgũtũra affordable tondũ wa mbere ithuĩ no tũraingĩha na tukĩingĩhaga mĩgũnda o ũrĩa tũkiugaga yongererekaga na nĩ kuuga atĩrĩrĩ nakuo kũrĩa kwega rĩ gũthiaga na gũtharwo mbere tene rĩu koguo njugaga atĩrĩrĩ o ũrĩa kagunyũ karĩa keragwo gatene kahuragia kĩrĩa kanyoni gatene kahuragia kĩgunyũ kĩrĩa kĩnoru ũngĩteng'era thaa ici ti kuga na mĩaka 10 ĩroka ndũgakora nĩ ũgakora no ndũgakora harĩa ũrĩa wa mũthĩ egũkorera koguo mwena ũrĩa wa Malindi tũhũthĩraga njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ Lamu Malindi highway ugakinya handu twetaga Maleleni ugakinya Maleleni ni center nene ina andu mutukano wa Gikuyu andu akungiriama Baruya Jaruo ndongenda kumenya ni gutukanu ri ni tugurite migunda twendeirio ni Baruya na tugurite migunda twendeirio ni Jaruo meaning mathire tene na makigura na niyo marendia riu koguo twi haria twina project nene na niyo turakoretwo tukiuga tugathie weekend ire ya mweri 14 na mugunda ucio witu we hau hetagwo Msumarini wauma Marereni ka distance kanini ukinye Msumarini ka center kega biu wingire mita 800 800 meters from Tamak ukore turengete quarters to ni tukwiraga wathie kuraihu ri oya kindu kinene nene good kama uhida turari nawe na rokori ni uronire kiria ni ndoraga iguo ona ndi onire kiria uroraga mugunda ni ukinyaneirie kiria turoraga tugite gikiro mundu ri ukinyaneirie gikiro kiria uroraga tondu tuga wa mbere proximity ya bara undu twaroraga muno na tukona handu haha ri ni tuguthumbũka tukingira tondu hari ki undu ucio ngiri ndi guku ri ona ndigitukirirwo ri ni nguigua guoya ni gwitigira kwina majirani undu ucio ngiri kungiura ri ni ngukwama lego kwa mahoya ge oteithio wa gutindiko kana ngubatara fo wiru ndugukwama undu ucio ngi ni uriku ndugukwama mabere ndugukwama na kungikinyirira uthire na ngari ya githuka tondu githukaga ni ukona andu mangiguteithia no urare handu ni tondu tu ni wagire uteithio ngari ikete ati machini ethiete mutaro Dirango geithika ndugikwama na Simon ara bear witness Simon gacunia wa kuria Nyeri ati ndugikwama yes riu ri uri ndu kwenda gutarĩria itana recia ndugikwama horo cio ni mwega tondu ni tuga nginya hindi no kurite ri thie nginya mugunda reka umenye atiriri kuhana uguo gwikuru ri no ingire na rigi kwina mundu utari na ngari eko access atia tondu hena mukurima mudogo ni egutembea akinye haria ni handu ugukinya tondu wa mbere hena matatu igukinyia hau Msumarini hau ingire maguru 800 meters tukurengeire quarters igana kwa igana na 180 180 neguo 1000 na icio turaiga ni inclusive of title deed urio kwenda ikangima umuthi tuga tukumunengera na 490 800 ekangima na ndokaira na ekanene muno karuga no gagathoma gwa atiriri kuria mwena wa Malindi
Marereni ukinya Msumadini Farmhood mwaka wa 2024 December maheanire offer ya eka na ngiri 480 na guka witũ ndagũrire na guka witũ na rĩu hĩndĩ ĩyo we nĩwe ũgakorwo wĩ guka one hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ nĩ keragwo ndwagũrire wagire kũgũra nĩkĩ ndwagũrire no ũrĩa gũkũngwa kũrĩa rĩu kũrendio eka mirioni 50 one rĩu tũgĩkũra rĩ he andũ tugaga tata witũ nĩ mũru mama witũ nĩ mũru aganda njĩkagĩra rĩu we nĩwe tata ũcio haya good mathenge mũndũ aremagwo nĩkĩ gũtua matua macio nĩkĩ gĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũ aka nĩngagũra ũgwĩciria nĩkĩ gĩtũma mũndũ amahĩrĩrie ũndũ wa mbere Kamau nĩ gũthikĩrĩria andũ aingĩ ũrĩa mareciria gũthikĩrĩria andũ aingĩ rĩu ngauga nĩrenda gwĩka kaũndũ gaka nĩrenda kũigithia na Farmhold gũkũ Malindi no ngoka ngakũria Kamau ũkuona atĩa Malindi nĩ kwega no tondũ nawe ũrenda na gũkũ gĩthio kũrĩ ũkanjĩra aca kũtigana kuo kiki koguo ugakora at the end of the day ndinagũra mũgũnda ũcio na ofa nĩ njega mũno na nĩko ndĩrarĩ interested nakuo no ndagũthikĩrĩria ngathũka meciria ta imagine he mũndũ January ya mwaka ũyũ waugire mwaka ũndũ ũgũthira itagũrĩte na ndarĩ aragũra ta mwarĩria ndarĩ aragũra na wambe mwĩhoko ũmwĩre mwaka ti mũthiru na mweri reke nyambe na gũkwĩra ũguo mwaka ti mũthiru tũrĩ na mweri ũngĩ ũmwe na thikũ cigana ũna na Christmas ĩgĩkinya no ũkorwo wĩ landowner mwerũ no ũkĩinũka thiĩ ũkũĩre andũ gaka gataito gakwa gaka kamũgũnda ndĩragũrire kũrĩa mwenda wa Malindi ĩka ng'ima ĩrĩa tũraheo na thogora wa 490 ũmũthĩ hũra namba ĩyo ya 0704 000 333 0704 000 333 nĩ kũndũ kwĩna rũciũ future yaku ihana atĩa future ya Malindi nĩ nene mũno andũ maroraga future no rĩa kũrakũra kahora ũngĩathire Msumarini mwaka wa 2022 tiguo kũhana thaa ici na ngũkwĩra kama mwaka wa 2025 2026 no gũkũra na njĩra nene koguo nĩ kũndũ kwĩna rũciũ rwega na nĩkĩo tũrauga ũkaũigithie kũrĩa na ithuĩ tũgũthiĩ na SGR tũgũthiĩ na ndege kana tũgũthiĩ na ngari tũgũthiĩ atĩa kuma gũkũ tũrĩ nginya Malindi kuma gũkũ tũrĩ mũgũnda-inĩ wa Farmhold Ventures kuma gũkũ tũrĩ tũgũthiĩ na SGR kuma Nairobi nginya harĩa Mombatha ũcoke kuma hau tũthiĩ na ngari nginya Malindi ngari geni tukorwo na tukutuku tukutuku nĩ gũka na mathaa kĩndũ matano no hau tũthiĩ na ngari twambe tũhorere tũgĩe na chance ka kurest kidogo tucoke tũthiĩ tuone mũgũnda na nĩtũwĩtaga invest as you experience in Malindi nema invest as you experience in Malindi tondũ tũgũthiĩ tũkuonie mũgũnda o-invest tucoke rĩu tũkũrũrie Malindi nĩguo ũhote ku experience gataoni gakoroka kũigithia ũrĩa kahana kama mũkũnjũrũria ko nĩkuo gũkũ ndathi ku experience nĩguo gũkũ wathiĩ ku experience wa mbere nĩ harĩa tũgũtwara tondũ nĩ gũthiĩ ku December nĩ ũgũthiĩ December no twĩ nawe kũndũ kũu Malindi ndĩroka Malindi tũgathiĩ nawe kũndũ kũu Garana ũkũ experience rĩrĩ wa mbere kũrĩa tũgũtwara nĩgetha ũkĩ-refresh tondũ wa mbere ũrĩa twĩkaga nĩ tũkĩambaga gũtwara mũndũ nona nĩ gathabarĩ karaihu wakĩgĩa na kũhurũka o hanini warĩkia ũguo twagũtwara mũgũnda tũgagũcokia tũgatũgũtwara handũ ũgũkĩona iria tondũ andũ angĩ no ng'ano maiguaga na ũrĩa nyonete thĩna witũ mũnene ũkoragwo wĩrĩrĩ exposure tũtikorwo na exposure na koguo tũtimenyaga mĩeke ona ũngĩmĩona kũ ũgũikara o harĩa okorwo nĩ harĩa haitũ Gatukũyũ no tondũ rĩu waumagara rĩ kana kwa Njoroge Ikino kana Ikino gwitũ ndũkagwete magumu magumu nĩ kwega kwĩ mbere waga kumagara ũrĩciragia opportunity no icio ci hau no gatuthi kana tũndũ tũngĩ ũngĩka hau kumbe ũngiumagara ũgĩe na experience ĩngĩ na exposure nĩ gũkũhingũra kidogo haya good tũkĩrĩkia rĩ mũndũ abataraga maũndũ matatũ nĩguo ndikana nĩ mũmoe mũndũ nĩ wa maũndũ matatũ na maũndũ maya tũthomete kuma twĩ cukuru nĩguo 3 basic needs cia binadamu nĩguo ya mbere nĩ irio ya kerĩ ha gũikara ya gatatũ nyũmba food clothing and shelter ngucia gwĩkĩra ĩrĩ tacigweta ina gĩkũyũ wega mũhoreire ũrĩa ũrĩgweta hena irio hena handũ ha gũikara na hena gĩa kwĩhumba inyuĩ Farmhold Ventures mũtũrehire
K harĩ mau matatũ ha gũikara basic needs by the way ti luxury mũgũnda na arĩa mangĩcira nĩ luxury nĩ mũndũ wĩna kasehemu gake no mũndũ ũtarĩ arĩa tugaga matwaragĩrwo thoni ũkerwo nĩ ngoroba ya kana rĩu koguo mũkwambata andũ erĩ koguo ndundu no ĩkĩirwo Nissan-inĩ rĩu acio that is a need tondũ nĩ arabatara handũ ona nĩgetha andũ harakĩmũheithia gĩtĩo koguo twĩta farmhold nĩ tũkũheaga kamweke kau kana kanya kau ũkegĩra na kanyamũ tuoyaga gĩkĩnene tugatinangia ukoya kũringana na ũhoti waku. Good. Yes. Kũringana na ũhoti waku. Naya nao nĩ megũgwĩtĩkĩra kũringana na ũrĩa woka. Yes. Na ũhoti ũcio waku. Githĩ tiguo? Kana tiguo mathenge? Kahora. Ũnjĩrie namba ya thimũ nĩ? Namba ya thimũ nĩ 0704 000 333. 0704 000 333 nĩyo namba ya thimũ ya Farmhold Ventures Limited na wabici ci harĩa mwena wa Ruiru Doctors Plaza ngorofa ya kerĩ opposite Cooperative Bank wakinya Ruiru ndani ũrĩrĩria harĩa hetagwo Cooperative Bank right opposite. Good. Ngoria kĩũria mathenge. Yes. Nĩ ũrĩ wendia broti? Tatu experience yaku na broti ya mbere kwendia. Mũgũri mweranire atĩa na mũgũri nginya akĩgũra? Mũgũri ũyũ ahũrĩire thimũ yakwa ya guoko thutha wa kwaranĩria nake o harĩa mtaani etaga mtaani mũciĩ na akĩnjĩra nĩ arenda kũigithia ena 200,000 ndĩmũteithie ahote kũigĩra handũ angĩta handũ na tũgĩthiĩ nake o kahora site visit ĩyo ya bure nicio tũrauga free site visits gũkũ gwitũ na agĩũka wabici magĩikara na Mr. Kamau haha na agĩtarĩrio kahora ũrĩa angĩrĩha na mĩeri 6 na akĩaria akiuga o mweri ndionaga ici na akĩrwo ndũkamake nĩ ũkũhota kũigithia kũigĩra gataitũ nĩguo na thutha I think yarĩ mwaka wa 2022 na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ahũragĩra kanjĩa Manimbogo nĩ wandeithirie mũno na story ta icio nĩ citũmaga tũkaigua tũrĩ akenu mũno nĩ kũrĩkia tũrarĩkia no ririkane mũndũ wa mbere Kamau endeirie broti mũndũ wa mbere ũrĩa ndendeirie broti ngĩhe title deed akoragwo harĩa Kiambu na managi kũmanine kuga nĩ ta soya arũgamagĩrĩra ATM na mũthuri ũcio ngĩmwenderia ga project gaitũ karĩa twendirie 100 matu na nĩho wathiaga kũruta mbia ATM-inĩ. Yes. Ngĩmwarĩria ũrĩa ũngĩira mũndũ no ũkone ngĩona reke to nĩ araria ke twaranĩrie na agĩũka agĩtuĩka ũteithio mũnene tondũ hĩndĩ ĩyo twambagia no tũtirĩ na masos rĩu wonete mũndũ akagũra igĩrĩ andehire 200,000 cia broti igĩrĩ amu broti ĩmwe yarĩ 100,000 kũrĩa matu na rĩu kuma hau tũgĩkũra nĩ mũthuri tũhete gĩtĩo mũno na nĩ tũkenaga nginya nĩ ũrĩa tũtrustire nginya tũtoekaine ti ta thaa ici twĩ na mĩaka 6 ũmũthĩ ũmĩgũrĩra arendio atĩa ũmũthĩ kamũgũnda kau angĩenda 450 nĩekuona na kuma 100,000 koguo ũngĩgũra mũgũnda ũgũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũgũre na andũ ta Farmhold Ventures Limited tũkũhea value for your money koguo plot iyo yaku ndĩngĩte thengio guka wa maingĩ nĩ aigua ekũhĩngĩca ta guka witũ o mũndũ ndagĩka ĩmwe ya kuga ũhoro agĩkũhe no ndũ itorĩtie mũndũ no agwete na tũkwanjia na Festus Bogo wa mathenge kuma Farmhold Ventures Limited ndagĩka ĩmwe nĩwe wĩ ikoraria nĩ thengio mũno nĩ gũtũthikĩrĩria na tũkũhũbu nĩ wahũra thimũ ya 0704 000 uge ũrenda gũtwarwo kũrĩa mwena wa Gĩthiũkũ kana tũikũrũke Malindi tarĩki 14 ya Dithemba na ndukone atĩ kũigithia nĩ gũte mbeca aca kũigithia nĩ ũndũ mwega mũno o ta ũrĩa haha twerwo ndũkareke ciana ciaku kana tũcũcũ twaku tugage guka ndagũrire rĩrĩa Farmhold Ventures Limited marĩ na offer. Martin Kamau nĩ wega mũno ngarana nĩ ũndũ wa kanya gaka njĩre mwĩroreri witũ wa Inooro nĩ ngatho mũno nĩ gũgĩtwĩrorera na nĩ njukaga gĩtũmi o gĩothe kana excuse o yothe nĩ valid no excuses ndĩtũmaga ũgĩe na results ĩrĩa ũngĩenda koguo ingĩenda ũregane na itũmi na wethe gĩtũmi kĩngĩ gĩgũtũma wĩigithie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa rũciũ rwaku twakwĩrĩra Kĩthioko na ndikũgwetete harĩa mwena wa Makuta no Ushindi Gardens ya 500 50 by 100 na kũrĩa mwena wa Malindi nĩ wakĩrwo nĩ tũrathiĩ mweri 14 ũngĩhũra thimũ ĩyo hena details nyingĩ tũtagwetaga nĩ ũndũ wa ndagĩka kũnyiha ya 0704 000 333
ni ukwerethwo na nigetha tugie na kanya ga kwaraniria na gubangana ithuĩ tugukwendithĩria thigũkũ njega tukugĩte ithuĩ twita Farmhold ĩno nĩyo show itũ ya mũico mwaka ũyũ turenda kuonana Januari na ndugakirie ciothe tondu ni turagubatara next year itigia tumwe wigithie na ni njui no guthie na mbere na kurathimo. Asante thengio muno ni mugugitiga mburi ya thiguku neguo twagithie thiguku ni nyu mwandirikania ni ndikurikana torete thiguku na tondu Farmhold Ventures Limited ni mwandirikania horo wa thiguku ri gitiga mburi ya thiguku ni tugutiga mburi ya thiguku fraternity yothe ya Farmhold Ventures Limited turamwendithĩria thiguku njega arata itu family citu ohare hothe muri turamwendithĩria thiguku njega na Ngai amurathime. Asante thengio muno na nyu murathimirwo ho Festus Bogo wa Mathenge na Martin Kamau kuma kwa kambuni ya Farmhold Ventures Limited. Jorogwa githe mutiuke mwina ndagitari John Muriu mutwire horo wa mirimo ya matu manioro na mumero mwariki oguo na nie njoke twina Robert Kifara CEO wa HF Group tukiri horo wa wonjoria na wigithia wa mbeca tita goko kuma go